Sawa sawa. Sawa. No mutongoria wa bururi aheo gitio giake ucio ra gutongoria muhe gitio. Mũrathe araugire ihinda rĩa Raila rĩa gũtuĩka president nĩ ikinyu, na mumenye Mũrathe ndanyuaga bangi. Mũrathe ndanyuaga bangi, na kĩrĩa he hĩndĩ history ĩcokagira. Kenyatta he hĩndĩ endaga mũndũ angĩnengera gĩtĩ kĩu kwahanaga ta ũmũthĩ bara, andũ no bara, andũ no kũrũa, no gũikarĩra gĩtĩ gĩathire na Moi. Rĩu gĩkĩ gĩtĩ mumenye atĩ ithuĩ Central na mwĩharĩrie haha ngwaria rĩu ta Kariuki, ndiraria ta pastor. Ithuĩ gũkũ Central nĩ twĩharĩirie mũno, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũhũrana na mbara ya corruption no mũndũ ũrĩa ũkũheo gĩtĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Niĩ hakwa mwene ndĩharĩirie mũno, angorwo mbara ya corruption ĩgũthira nĩ tondũ wa Raila rĩ nĩoke. Tunataka kutangaza ya kwamba lazima Rais Uhuru apewe heshima yake. Yeye ndiye tulichagua, yeye ndiye ako kwa kiti, na yule Mungu alimmwagilia mafuta hakumwagilia mafuta pasipo na sababu. Na sababu yake itakamilika wakati Mungu atasema imeisha. Kwa hivyo sisi kama viongozi wadogo wa upande wa Mount Kenya tunataka kuwahimiza wabunge wetu ya kwamba this is audio wakati wa kusupport rais kwa agenda zake zote kwa muhula wake wa mwisho, na ili tuweze kukula matunda ambayo tulimchagua na ili watu wetu wakaweza kubahatika.